Wapi makofi? Haya, twenda sogelea ndo DJ mbutia kwa nini? Nana ndo jirukia kitu. Haya. Thank you very much Wangari Wakabera. No horosho ni mwega muno. Koro Wangari Wakabera ni mukuri wa Ngai no athioma. Wangari Wakabera ngweciria ona mukuri no ngoro. Koro ri no hahagi. Ni sawa basi. Yes. No mthitho ngano nenda kurehe our chairman Ben Githai mpendwa. Nigena maundu mathie wega. Na Ben Githai karibu sana my friend. Ben Githai mundu karibu sana mwene mlima. Asante sana. Twacoka ringi. Kana mwanduire rega mwene Kirimai. Ya nori geithia mundu high five mwire guku kwagirire na inyuĩ Nduberi mukoragwo mukenete ũguo mugakorwo mukenete nĩ ndĩrona hena ageni maraingĩra tareke ndĩmwĩre ũmũthĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Sir James kĩnyitanĩte gathikĩrĩria na birthday ya mũthamaki wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Muigai keki haha ya birthday na turenda nigetha Mheshimiwa Maina Njenga aingire Yeni akĩingĩra ũguo nake Muthoni Baby Top aingĩre nigetha turenge keki ĩno ndĩmwĩharĩirie turenge keki ya Uhuru hoye Uhuru hoye Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, dear Uhuru. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Uhuru. Happy birthday. Tugikoguo nindĩrona Mheshimiwa Maina Njenga akĩingĩra Yeni reke aingĩre wega kahora na no tũgũthiĩ wega Baby Top na akĩingĩre nigetha tũcoke turenge keki ĩno asante sana sawa ta
abotothere muini omwe na no tuthiĩte wega mũno andũ aitũ a Kĩrĩma mũrĩega, rũrĩrĩ mũrĩega, rũrĩrĩ mwĩkuo mũtigeithia ũguo woza Maina Jenga anafika hapa, weka mkono juu na bendera nione. Wapi nuru wewe? Maina Jenga anafika hapa sasa, weka bendera juu nione. Asante sana. Asante. na no tuthiĩte wega mũno. Atafika tu alafu tu asalimiane ndo. Thank you very much. Asante sana. Nĩndĩrehoya Brandon iria cia heshimiwa ibango wega. Haya. Gĩtĩ kĩu gĩothe ũkuonaga hau nĩ gĩbangĩre so kindly. Na no tuthiĩte wega. Thikĩrĩria. Turenda ateti othe maheo itĩ harĩa maikare harĩa thĩ nĩgetha aini marenge keki. Haya, ũcio mheshimiwa Maina Jenga egũtũgeithia acoke ikare thĩ nĩtũgũcoka tũmwĩne. Haya. Wale wako huko nyuma tukuje mbele sasa. Wale wako huko nyuma ameingia. Wale wako huko nyuma tukuje. Asante sana. Maina Jenga atafika hapa. Wale wako kule nyuma sasa tukuje mbele. Asante. Wale wako kule pembeni sasa tukaribie. Asante, karibu Maina Jenga hapa. Karibu sasa Maina Jenga. Thank you. Regina Nasa ukaihaha rĩu. Regina Nasa ukaihaha nĩgetha rĩu mwĩtĩkĩre tuthiĩ marathon. Yes. Nĩ tondũ igongona rĩa ũmũthĩ nĩ rĩa andũ aya erĩ. Na nĩ tũkũrũria live concert ya Ngai Mũtheri. Baby Top, our mother ukahaha. Nĩ tondũ ciana ici nĩ ciaku. Ĩtagwo ngatha ya rũrĩrĩ. Ĩtagwo ngatha ya rũrĩrĩ. Na nĩ arehwo nĩ mũthuri wake ex-husband. Atũgeithie na atũnengere kĩndũ kana tiguo? Noguo. Yes. Na no tuthiĩte wega. Nake Baby Top nĩ atũnengera 100,000. Asante sana. Girigana rĩmwe. Thank you. Mũtumia wakwa wa tene nĩ mũrwaru. Na ona mũrwaru mũtumia wakwa wa tene ndatetwo. Matigatũrũgere ũyũ.
Asante. Asante sana. Thank you very much. Baby Top ni wetekera mukauko na kunyitira mundu gwitwa Pastor James mena Regina Anganewe. Na please tondu mucigo tireirio inoka oruge njoke. Icio nĩ ciringi ngiri igana rĩmwe kuma kwĩ Baby Top. Na no tũthiĩ twega mũno Kogi. Nĩ tuma na kĩheo gĩkũheanĩtwo nĩ mũgathe Uhuru Muigai Kenyatta. No ina kĩheo kĩa mũnene. Kĩheo kĩa mũnene kĩnaũ. Bwana Mĩgue, Kamau Mĩgue, the PA to the former president. Ako wapi? Kaira Bwana Mĩgue oke. Arauga Ken. Haya. Thank you. Mundu gwitwo Kogi. Ndĩrenda gũtambũra atĩ nĩ tũkũrũgamĩrĩrwo nĩ Daba Mobile Spares. Yes. Nĩ tũkũrũgamĩrĩrwo nĩ Petans Kenya. Yes. Na nĩ ndona Wakabera Joseph in the house. Na no ngũmwĩta haha ũguo nĩgetha oke. Goab Hospital, Mofam Fresh, Macau Plus, Dabe Place na West Hill Properties. Na no tũthiĩ twega mũno Kogi. Tuwe mbia ciĩ haha. Yes, sir. Cia mũndũ wĩtagwo Sekjen. Ngoni wa Thũita. Arehe mbeca agĩtũgeithagia. Karibu sana Sekjen. Ngoni wa Thũita. kwiniria ndĩrora igua koguo JKA iko reure Sir James Regina Anganewe, congratulations sana. Nĩtũkie na maũndũ maikara meke mewima ithe tigo maikara meke nĩũgĩikia kanyamũ hau wakĩrumba ikia kĩ Wakĩrimba ikĩigana mũthuri. nĩ ararũria igana rĩmwe igima reke nĩkĩmũkĩrĩra rĩrĩ thate ciakwa ngiri thate. Thank you very much. JKIA nĩ hapa. Iko wima na nĩ matũhengera 30,000. Ugai marathimwo. Thank you, Kogi. Asante sana Kogi. Na no tũthiĩ twega mũno nĩ ngũkũrehera kairĩtu kangĩ ke haha. Kairĩtu kega getagwo Njoki. Njoki ũka, ona investor. Njoki ũka. Ona investor ũyũ ũngĩ, ona we ũko haha, ũtũrehere mbeca. Ata ti ũcio. Oh. Ũyũ endagia indo cia mĩako. Very good. Na nĩ acaprayaga indo ciothe cia mĩako. Matirisha